Is that possible? Arutwo no marathiĩ na mbere kwandĩkithio na kũingĩrio kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10, aciari makĩiyũkia mweke ũyũ ũrĩa thirikari ĩmongereire. Nayo mwaka ũyũ nĩ atĩ CBE nĩ system njerũ, na koguo nĩ tũkorwo na challenge nĩ ũndũ wa subject combination nĩ nyingĩ na nĩ ũndũ wa pathways, no gwa kahinda kanini, after which nĩ tũgũ settle and we'll be able to move on. Cukuru-inĩ wa St Joseph High Gĩthũngũri, mwarimũ mũnene akiuga gũkinyĩria rĩu amũkĩrĩte arutwo nuthu ya arĩa matanyĩtwo kũihũria irathi iria iharĩrĩirio arutwo arĩa maranjĩrĩria kĩrathi gĩkĩ gĩa senior school. Mwaka ũyũ tũra expect kuoya ciana 500, na twĩna capacity ya kuoya ciana icio, tondũ mwaka wa 2024 arutwo arĩa moimire form 4 matia replace-irwo nĩ form 1. Thirikari hihi no yongerere personnel ya arimũ ma laboratory, ũguo ona irathi cia gũkĩ accommodate ciana iria ciroka. Aciari no gũcaya maracaya tondũ mũtũrĩre nĩ mũritũ. Rĩu rĩ, kũbataire ona ta rĩu tũratwara ciana cukuru rĩ, okorwo nĩ ta MCA akarũgamaga harĩa kana MP agakoragwo e harĩa, no gũtũcainĩra aratũcainĩra basarĩ ciana ikĩingagĩra, nĩgetha ĩhote gũtũteithĩrĩria. Cukuru ũyũ wa St Joseph High Gĩthũngũri ũratanya kwamũkĩra arutwo makĩria, kuona aciari nĩ marakũngũĩra maumĩrĩra mega ma arutwo arĩa maraumire mwaka mũhĩtũku, arutwo arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Kiambu makĩheo mweke wa mbere. Mean standard ya cukuru mwaka ũcio ũrathirire nĩ 7.215, na nĩ 70% ya arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio kĩu gĩa KCSE, ciothe irĩ ciana 179 out of 256. Kumana na maumĩrĩra maya mega, rĩu arutani na aciari makĩhoya bodi ya mayunivasĩtĩ gũkagĩa na waragania guoka nĩ woyani wa arutwo arĩa mekĩte wega na mathurĩte yunivasĩtĩ ya kũrĩa ũmwe egũthomera kothi ĩrĩa ũmwe ethurĩire na eyendeire. Kutokana na yale matokeo mazuri ambayo tuliyapata, natumai wengine, wengi wao wataitwa chuo kikuu ama kufanya kozi ambazo walizitamani kwa sababu walipita sana. Kwa mfano, ukiangalia katika masomo ama hii nyanja ya ama pathway ya STEM, wanafunzi wetu wamefanya vizuri, hata hizi nyanja zingine. Kwa hivyo tunatumaini kwamba wataenda kufanya zile kozi ambazo walizichagua wao wenyewe katika vyuo vikuu. Macukuru maingĩ mamũkĩrĩte nuthu ya arutwo arĩa maratanya kũingĩra, makĩgĩa na mwĩhoko wa atĩ gũgĩkinyĩria nĩ mũthia wa kiumia gĩkĩ, arutwo othe arĩa metĩtwo na arĩa mahetwo mweke wa kũingĩra macukuru-inĩ maya nĩ megũkorwo maingĩra kĩrathi gĩkĩ kĩa ngirĩndi ya 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.